Rucini rwega turathi na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo na ni undu wa gukorwo agitutara na andu aria me muthenya wa umuthi na ni undu wa tikwagirira twagirire na undu wa tha ciake agagituika muthenya wa umuthi tuone maundu meru na magegania make na tuhingie ciraniro ciake na tuike uria endaga na tukorwo agitwenda muno makirie tondu ngwiraga kuri andu anini muno gugukira makuite athaka muno gugukira athomu muno gugukira no aga gucagura we tikwagirira wagirire wanehia ona mehia makiritie cio mahurukite no ni undu wa tha ciake agakuiga nigetho uhingie ciraniro ciake haleluya ngakwira no tugutonga mwako uyu na turatonga ngikorwo ni ukuruta wira ni ugutiga kuimena ni ugutiga guthikiriria andu aria menda gukorwo makiuraga iroto cia mundu hindi ciothe ungikoragwo ati urithikagiriria o andu aria mauga mangikwira wangicigue wikirite ni nguhi ukaruta ugekira ndaihu ni arakori ni araritire ukaruta ndaihu ni athie uguo ndukathikiriria andu ikoria urona ni kwagirire bata ndukeherie mundu na ndukaherie Ngai wi wa bata muno makiria na Ngai ni akwendete muno makiria na wi muthaka muno makiria na ni ukuhingia maundu manene thiini wa kurunga igire twina Irene Kariuki na ni muthondeki wa mithako ya ngerekano no ambiririe kundu kuraihu muno ambiririe kundu matari haguo kundu matindagira matarite no matiakuire ngoro we urambiririe kaundu kanini ugakua ngoro ugatiga tondu ndunona faita ya kwendia matumbi umuthi ugatiganiria ati tondu ndwandikitwo tindagi ukihurira mukihurira mundu wanyu ati angandikitwo kutwethere wira wina moko maku no uhote gukorwo ukiruta wira waku na Ngai arathime wira wa moko maku na riu reke tukorwo tukimenyana na Irene na nigetha atuhe mwihoko wa muturire Irene hello kwega muno kuhana atia gutiri na uru kuma niria ndambirie gukuona uri o kairetu uhubwo riri ni Jehova kuma ndio na riu ni na anyway karibu sana thank you ni undu wa guka umire mwena uriku mucio wa Nairobi o Nairobi ino inyu mi mabon tao eni umire mwena uriku Parklands riu ri ndirenda ukorwo kigeithania kamera na bemwe umirire itwa riaku niki wikaga nigetha twambiririe haya hamaritwa jitagwo Irene Murugi Kariuki na berenene ndi muthaki wa mathako mangerekano na makiria ni thondekagwo na mathako mangerekano na ndi mwambiriri wa kana founding director wa kiama gitagwo Performers Rights Society of Kenya kiu nikio kirumbuyagia maundu ma rights cia actors haswa performers bururi-ini wa Kenya. Thank you muno Irene ni undu wa gukira tene na guka nigetha uhe mwiroreri mwihoko wa Kameme TV no cio niwe Irene Kariuki ni wakiona agitetera athaki na akiuga ihoto cia athaki na muno muno ni akorirwo agithaka muthako wa gwiciria andu no maririkane Makutano Junction ndahenania acha ndunahenania ndinahenania wathaka Makutano Junction wathaka wita u ndathaka ndi ndagitari nurse oh wa kliniki yo ya gicagi kio kia Makutano Ndiri da korea ririega muno muno. Thank you muno. No twende kumenya atiriri. Irene Kariuki no ni mwana wao aciarĩirwo mwena ũrĩkũ. Okay. Irene Kariuki ni mwana wa gatatũ wa kairĩtu wa mũthuri wĩtagwo Ernest Ruiru wa Kariuki na Rahabu Njeri wa Kariuki na njiarĩirwo mũciĩ wa Nairobi. Na ndaciarĩirwo mĩaka ĩyo ndigo kiuga muno. Tũnamenya ithuĩ atumia tũtiendaga kuga mĩaka itũ. No ndaciarĩirwo mwena wa Nairobi mwena wa Isili na kũrererwo gwakwa nĩ gũkũthomeire gũkũ Nairobi. No secondary na nĩho kĩheo gĩakwa njugaga na njokagĩria Ngai ngatho. Ndakĩarugũrĩirio mwena wa Tana River nĩkuo ndathire secondary cukuru ĩtagwo Tarasa High School. So nĩkuo ndambĩrĩirie form 1 nginya form 4 na mwarimũ wakwa wetagwo Mr. Sakwanda nĩwe wanjĩrire wende kana ndũkende kana yuraga itoiraga ũgũkorwo wĩ wa drama group na kuu nĩkuo ũgũkorwo nginya na ndĩ form 4 ũrĩa mũndũ igareke rĩu ndĩgĩthomete gũkuĩ na kĩgerio atĩ njĩra ĩhĩ no mũhaka na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ harĩ kĩrĩa we onire nĩ itoĩ nĩguo hĩndĩ ĩyo ũkĩambĩrĩria mathakori waiguaga atĩ nĩ waiguaga ta ũngĩhota no ni ndahota ni kwenda ndendete tondu ndambiria ndirio primary nuona uria mwiragwo muthi kuga poems inter schools gugatuika uria gubatie kuga ri ndanoka ruu habirire ndi class 3 na ngenegerwo poem ya mwana wari wa class 5 na uri nginya maritwa make ni maneanitwo cukuru iria twathiete na ngiboco ku learn poem iyo na 2 hours na ngithie ngi present no ndia mi present ri as me tondu ritwa ni riakiheanitwo ruu nderirwo nginya thie njuge ni niwe Uthio yana ni uge niwe mwana ucio. Eni. Oh God. Muhau niho ndambĩrĩirie. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ Irene, ũgĩkũra mwakũrire mwarerirwo mũtũrĩre ũhana atĩa nĩ mamu wanyu na baba wanyu nĩ kĩĩ mekaga mwathiaga cukuru nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga? Maingĩ mũno.
na ni njokagia ngatho tondu rimwe ni turoraga tukona ta haria mundu aimite kana kihumo kia mundu ta gikia muhiriga fulani no utangikorwo ngai akwigite hau hena gitumi kurerwo gwitu ri ithu turi airitu atano tutire mwana wa kahi na aciari aitu mamini ahura biacara no ari mwandike ha University of Nairobi ona my father andiketwo University of Nairobi na matwarerwo murerere wa kawaida just like mundu wa kawaida o wothe na ni njokagia ngatho tondu matubundithirie undu umwe kwirugamirira na kwirugamirira na njira iria ati ona ungiona kiria kimucie wanyu kiutige aku kiu ni kia muciari waku we uthome na hinya niguo umagare ukahote kwimathira giaku niguo ugucio niguo murerio ithi twarereirwo naguo na tukirirwo kumenya ati no maka wirugamirire maundu-ini me mothe ati ona ngikorwo ihatika-ini kana ngikorwo maundu-ini mega menya kwirugamirira no menya uria ukuhota kwihatira ukikorwo wihatika-ini ruguo niguo twabundithirio no nyende kumenya ati hindi iyo wakuraga ri thiku ici ciana iria ciĩ Nairobi irarererwo nĩ cikoragwo na mĩtugo mĩũru ũgakora ciana anga ciĩna gũkũ irabu-inĩ citirĩ na nguo kĩroko rĩrĩa ũroka wĩra kwĩna ciana iranyitana moko mbere ya aciari hĩndĩ ĩyo Nairobi yahanaga atĩa rĩrĩa mwakũraga mwĩtũirĩtwo Nairobi yarĩ njega mũno na kwarĩ watho tondũ aciari aitũ hĩndĩ itũ rĩ watho warĩ mũrũmu tondũ gũtiarĩ atĩ ũnyue cai ũtige gĩkombe maitha watigĩra ũũ ona kuna kwina mundu wandikitwo wa wira ni wa gikombe giaku utware ndiko na withambirie uguo niguo twareretwo na to uguo tu reke nyambe njaririe kaundu karahanika thiku ici na andu matireciria ati ni kindu miaka-ini ngiguka gikoko gikirehe thina ithuĩ gwitu ni kwari na mathaa ma guthoma makwaria gikuyu thiku ici nona ona mwana ni ugukwi ni agwikwira ritwa riake ta ng'ania wa ng'ania kana Kariuki no amwaria na ruthiomi rwa gikuyu ri ndangiaria ndangi ona ndaramenya uramwira atia ithu gwitu twaragia gikuyu mweragwo ni mathaa ma kwaria gikuyu ii ni no karia gikuyu ii tondu gikuyu kiu giaku ni kiega no ciarirwo Nairobi na ngiigua andu a Nairobi matiyoi kwaria gikuyu hau niho habiriirie na to uguo tu ugakora ati Vava ni akoragwo muno akimenyerera ati wona twai macukuru atugira ku macukuru tondu thomeire o ha cukuru tari haraihu na ha hanyu thomeire cukuru itagwo Murang'a Road Primary School na ari cukuru ya thirikari ya kanju twagirwo hwaini ri ni amikaga cua ati no muhaka atuhe homework tiga ya cukuru yake ya ruthiomi rwa githungu wow spelling composition na comprehension tondu ni etiketie we emwe na wa university ni etiketi ati gutiri mwana wake utangimenya ruthiomi rwa githungu na hituke wega koguo aciari anyu ni mamuririre me hamwe na inyue muno yes. Utiganu na thiko ici muciari atigagira mwana muiritu muiritu wa wira na akamugurira thimu na TV na tondu ndekwenda ona guikara thi maikare mamenyane ruona mwana akiura ri ndukamenya orire ri na koguo kona hena thina rira andu marageria kuhita ciana tuturageria kuhita riria mathiete muno ndukamenyeria mwana hihi ambiriirie kwirorera maundu maria matagirire thiini wa thimu-ini na magakorwo ni ogi muno ni undu wa technology iria ikuo ona gutukire ona ithui riu ni wega guikaraga nao ukamenyaga kindu kieru gikiumira mugakorwo mukihitana nao na riu Irene tondu acting-ini ni tuonaga twana twambiriirie kwa twetu nini o riu riria ni ndirakimenyire twana twambiriirie riu ni anene mumikagicua atia ni mwama maintain matiga o celebrity ucio ndukamakue to ni tuonete amwe magathi makanyua bangi amwe makahana ta magurukire ni mumaragiria ni maragirio no thutha mutheri ri idipendaga na muciari tondu we muciari waku muciari wa mwana uyu ri ni ukwendo wiyuria kiuria kimwe ona tindarekereria mwana wakwa atuike muthaki ti uru to ni kiheo kiria gikiri thiini wa mwana ucio no urahota kumurubia na njira iriku ni urahota ku make sure ati mwana ucio ni ahota ku balance maundu make macukuru muturire wake na fame ino iroka koguo hau niho harehaga thina na to ciana ndigukuitha wa ngeci ona ithu andu agima njui ona ria twambaniririe nao muthenya uyu wo muthi turaria nawe ri mahotire kuruga makanya-ini kau tondu ugakora mundu riria we stage ni riria andu magukenerera riria andu makuhurira makovi ukona hi ni hindi ndakinya ni ukabarara ukabarara ukariganirwa atiriri riria woima hau horo cio wathirira ha wathirira setini kana wathirira stage-ini
ugakorwo nginya na wivara no ambiria gutuika no wakuruma andu no atuika no wakwambiria kwariria andu ndukigeithia mundu niki hau niho andu mahitagiria ona mwana tondu kwanza mwana ni very sensitive tondu mwana ri meciria make ni uri uri mwira na nikio kaingi ni ona advocate ona ciakwa tondikire ndikire nyina wa ciana ithatu ni ndimeraga agiko ni mathomo murekie mathomo industry ndo ri kundu irathie ni kumwetera ni medaga ku act ni maktage ani daregire ninyi daregire jugareke mundu acarie haria ngai amwiteire tondu ona ithwe ni tuhitagia ni kwenda tondu angiko ndi industry ni ndirenda gutindika mwana wakwa atonye tondu kiria ndirarora ri ni mbeca no no mwana nduthukia ndathukia muturire wa mwana ucio haya airini ugithie secondary wa thireku Tana River district mm-hmm. Tarasa high school ndio no ura act e kuma de shukuru mhm e na dage kinya kou ningenaga tondu uthia ugakora muturire wa muhirigo ngi umite Nairobi umite city watoro Tana River kundu wa mbere shukuru ndiari kihingo kia mundu inyue ni inyue ciana iria tumutarekaga tuhuhie kou ande ciana cia Nairobi Asha, kuhuri, gutiari horo wa mwana wa Nairobi kana wa Mombatha kana umete gicagi-ini ithuothe tuigitwo ri twerevo imwe na ngwiciria ni njokagia ngatho hau ni havundithirie kwinyihia tondu inyuothe gutiari ati muciari umete ku kana kwanyu background yanyu ihana ithuothe twari kindu kimwe kana mamu anyu ni murimi kana vava wanyu ni professor kana ni munene wa kuruta KPM Mombatha ithuothe twigitwo twire vwemwe na undu ucio ni ukoragwo wi mwega tondu wa riri uhoro wa kugayanukania andu especially ciana rira me secondary tondu ino niyo miaka iria makoragwo makiambiriria kwimenya no wambiriria kumwonia ati ni wamagayukania ciana cia Nairobi makagia na kaundu kau wabira ko mukwone yage ciana cia gicagi no magakorwo mena kaundu kau ruria mekaga ni atiriri mwana wa Nairobi agikorwo ena kimenya atiriri aniire ndingekehutika ndi wa Nairobi na kiwa gicagi akamenya atiriri ha haita githoma ndikoimira ha ikorwo hena ki no tiganu na ruo tiganu ucio ni gucoka uka kurehethi na tondu wa riri hari haga nginya rumena ugakora ciana ici ri nginya na cukuru ri matiraigua na ni maramenana eni Irene okereke shukuru wira waku wabere warutire wari uriku wira waku wabere wari wa acting warekia na wabia kwa acting we wakiri muthaki wabiriria kuri uniki ndabiriria hindi ona mya guti akiri na nyumba nyingi cia kumemerekia yari o imwe na ruku ni kwa ndabiririe na wabiririe uri undu wa wotiganu muno tondu matangathire radio ini makiuga ni maracaria andu mangithie guthaka muthako wetaguo radio theater na mami yake jira tiri de taitheru kyota ngithio kagerie na ndia cokire na thutha okay ugithio gika audition githie gika audition na ngihituka wow na audition yako ya mbere ni ndirikanaga yari ya mundu murwaru taki na ni radio na mari radio mundu ndarakuona ruko gwo no muhaka thauti yaku wetue ndigwo mundu urathikiriria aigwe vyo vyo mundu ucio ni murwaru hau ni ndathiririe wabereria muthako cio wabere wathire kukungi ngabereria muthako cio ngicoka kameme radio kihiguruo ngiuka guku ngicoka kihiguruo inge nyinge na ngithie na ngituika radio presenter na ngicoka ngitiga waku okundu watangathaga ki murugi wa ruiru ndeta murugi wa ruiru wow ini watangathaga shoireku ndatangathaga mutumia ngatha tokoro mutumia ngatha ni ndathomaga itanga matangatho maikuo na ni ndanyitagirira show cia Saturday na ndari in charge of traffic department wow. as well ini makaria yaku ya riu kwambiriria gukoro riu we ni waingira maguruini maku thini wa quact yabiriirie hari ru hari ngiugwa ri rugendo rwa kwakti ni rwabiriirie rwabiriirie wega mwakaini wa 96 ni gwoda heiruo kanya othia mundu twa Kenya bego theke wa ngeci hari nyumba ita gwa Kenya National Theater hau ni hotwa rurunganaga ithuothe tukamba tukaheana mathina maitu mothe tukerana atiriri no igwete kundu kwina wira ithuothe tugakirora ku tukarora na ku no igwete haha handu hena condition ka radio tukarora ku iria twathire
tutoirwo nicio nyingi no tutiakuire ngoro nitwe nitwakora ona kirigirwa ati hena rucio niguo hena rucio na hena rucio na kwaga umuthi gutiatumira ati ngaga gukira rucio ngingacarie wow no ndokiraga na ngathie wow. Ona ngikona guthia national theater tuikare the tweterere ugatuka mukainuka ugatuka mukainuka mundu na sirigicia ke 10 tunywe cai tukanywanira ugo niguo twakoretwo twina urumwe ru hari ngiuga ariko kinyithia maguru ri niri andekire advertisement yakwa ya mbere ya maguta ma chipsi that was in 1996 shavashi nene tamato majogu na nijokagiria ngai ngatho tondu ni ahotire ruku gutuma andu mamenye makiria ona ngikorwo marihi matiari maingi no kejuga ni horuge ndo rwakwa ruru wambiriirie wega no mwakaini wa ngiri igiri ri nindaikarire thi ngiuria atiriri ni atia ndirenda na muturire wakwa nindirenda gutua acting ni profession yakwa kaimana kana ndirenda atia na ngi decide ni gwenda na hau ni honda acorire ngiuga atiriri kibidi kirandi ha mbeca cigana ona na tigwitia wangeci nigwo ikarathi ukaiga atiriri standard otoria we ungithi uthome uthi interview uri atiriri mushara waku wa mbere ri ungira hari kiwango kiria wiigire na ugu niguo ndekire na ngi decide kuma muthe it's a profession ati ndakoma ndokira ndirio ndungi ndiciria kuria na kunywa ni hau kuria na kunywa ni hau na hau niho ndakorirwo ndina my first big break ni kwari na a UN sponsored kibidi ya TV getagwo Heart and Soul na Heart and Soul ni muthenya wa mbere guthi rehearsal guthoma script ngarihwo yari muthenya ucio wari muthenya munene munono munene munene na reke ngwire ni waigo ndu andu aingi mateciragia muona riria ungikorwo utanyite thini wa ngoro yaku ati uguo niguo urenda gwika ngai ni arathimaga ndu ucio amen ngai ni arathimaga ndu ucio to ni ndirikanaga ona kuheo kanya kibidi ni kiu kwari guko kwa ngai tondu na ndietetwo thie auditions ciari closed auditions no murata wakwa toima thie to ha twaikaraga ri akinjia ati kihota ngikogerie na ginya ndire mwite na ndire mwite na ndathie ri ngirwo atiriri we kwanza no gwetire woka guku niki ngiga rithe to nijukire reke mutangireka tu ngerie na ngikigeria ngiuma tondu auditions tekagiro ciakagiro muka wetagwo Lillian Towers na ni director wa the US ee nikijuga it was my first big break ngiuma ni ndaiguire igatiriri ngwiciria ni tuona mudra tukwendaga role ni yo no ndiaririe hindi iyo niguo kwanza thimu cia guoko mobile phone ciari goro ta ki no ni ndakoretwo ndegurira gakwa kambere ndiahurirwo thimu ndahurirwo thimu thaa igiri na nuthu cia ruciini the following day kwirwo atiriri ubatie gukorwo Kenya National Theatre thaa ithatu cia ruciini uke tuthie read through na ndwari ukorwo wi auditions icio ndiari ngorwo ndi auditions icio no uria ngai abanga ati mundu ria wi muhuro uyu wario ndari hindi angibangura haleluya ndari hindi angibangura mhm tondu na ndagika icio nuthu nyumite Thika Road ni ndahotire gukinya na ngithie na hindi iyo niguo ndari wa mbere kuona ati ureka read through ya script ukarihwo wow hindi iyo ndaktaga kwanza ta ndikionje wa yes na koguo hau niho hatumire hote kwiitikia ati ndirĩ ũndũ itangĩhota gwĩka na marĩa itangĩhota gwĩka nĩ tondũ hakiri ciakwa nĩ cingĩrĩte ndingĩhota tũthiĩ na mbere mũthako ũrĩkũ ũngĩ mĩthako ĩrĩkũ ĩngĩ yokire ũgĩkambia gũtuĩka rĩu director mũthako ũcio warĩ wa mbere hagĩcoka hagĩũka Heartbeat FM hagĩcoka rĩu ngĩingĩra Makutano rĩu productions cigĩkorwo rĩu nĩ productions ona mũndũ akĩrorera rĩ ukona ni storyline ira connect ona na viewer hagishoka hagiuka siri twathakagira cabaini cia macani na ni njokagia ngatho kuma siri ni gonda yuririe kiuria ngiuria atiriri ni maita maigana ngionekana mbere ya tv andu matabidie kurigwa atiriri haha wathaka wi ndagitari haha wathaka wi kionje haha naho wathaka wi mutumia wa shamba no mwaka onawe ukahota guikara thi ukeyuria kiuria kuigatiriri uyu uranji ndorera ri aron niki arona kana niki giki kugo no mwaka ugatik
sabbatical break ni wodi mitaga na nyode igire atiriri ni wega kumenya andu aya makorogo mithutha wa camera ngiambira gwithudiria production wow undu amagegania ni ati that was in 2014 na gikorwo ndetirwo wira nuno ria mundu uragio wiku thimu ciakwa nyingi ciokaga wiku ngiorio wiku ngiuga ndi nyomba ndi no ndu ndireka ndugiuke ngigithie na kumanagia na hau ngirwo tutira kuri ha mbeca I tondu no tukurihire ta intern wamenya miaka yakwa kuma 1993 nginya 2014 one mundu urakwira atiriri no twikire intern adu aria twari nao tuwaine miaka miingiri majirire kirathi gyaku gitingigwitikiria gutwika intern no ni ndeitire kamucemani hindi uretwo ku uretwo radio kana ti radio tv tv as a film guthomera film production na tondu kenya tutire shukuru kana tutire colleges ni turi ira cigithomithagia film production but warora the film production iria cirekwo theoretically mashukuru ineri na iria the category iria iko Kenya ri ni very different kabuni ino ni ya mutumi ni ari directors ari mutumia na muthuri moimite US na Australia na nio mahigurite kabuni ino na mabizaga muno na commercials television commercials that was there forte okero utuke intern okero dugetikire ndiri wakirathi kiu ngirwo digetikire ndiri wakirathi kiu no ndaitire kamucemani wa ngeci na ngioria ngai kiuria ndi muhonoku ngioria ngai atiriri mwathani njira unjire fiu dige kana thi na nderirwo kiuria kimwe nderirwo ngoro yaku irenda atia ugo ni kuga atiriri ne maita maigana twaragirio ni mwathani na tutiguaga pride to egatuika egakira egwikira kihingo egagwikira kihingo ukahingirije irathimo iria ngai agwikite atia akuigeire ni ndetekirire no ndetekirire na condition imwe ndameria ati the best ci murana ngira cia intern ri ciringi ngiriko mina ithano wina ciana ci cukuru wina nyumba ra maundu mau muthe no ni ndetekirire ngime ati ri ni ngwitikira ino kiria ndirahoya ri ni muhe tigiti na magitikira no ngai okaga na njira nyingi mweri ni wa mbere wa gutwika intern tondu already ni moi I was a first AD wira wa mbere woka mutumi ucio mwene kabuni oigire ati riri tutiguthie gucaria mundu wanja tukuhuthira Irene na tumurihe mbeca iria tungiariha mundu uria consultant uria twika ati atwariha for 2 years runi rwa rwari rugano rwakwa deure Nairobi Half Life yes mo yari yaumire ku Nairobi Half Life re ni kuri kabuni itagwo Ginger Ink Productions na makoma manyitanire na One Fine Day ya kuma Jerumani no ria mekaga ni ati mokaga One Fine Day manyitanagira na Ginger Ink niguo mahote gubundithia andu aria me Kenya mareririria kumenya uhoro wa production ru One Fine Day niyo yari the first project ya between ya sorry Nairobi Half Life niyo yari project ya mbere gatagati ka Ginger Ink production na One Fine Day na hau niho ru tweteirwo tugithie actor na Tosh Gitonga niwe wari the first director hidio hau niho nake ebundithirie uhoro wake wa directing rukoguo rugakorwo rwi rugano na nimateithetie andu tondu ona thaa ici ni marai na kirathi kirari kire ni mara film another production kogo ni njuge atiriri ona kunyitanira kuu manyitanagira na mabururi manja guka gutubundithia uria production ciekagwo mwena wa nanja ri nduguteithetie mundu uria wina bata wa kwenda kumenya tondu tukiri aingi na ti othe makoro mena bata wa kwenda kumenya Irene thaa ici ni kiwikaga thaa ici ndi director Performers Rights Society of Kenya wow no nyende kumenya atiriri mafuri mageta Nigeria ri nituonaga athaki matheremete ona nja wa bururi gutirio ndungimekaga matwaraga makari manene makagia na manyumba manene no ukoraga guku gwitu bururi-ini muthaki ni athaka umuthi rucio ni wamukora na guku mukuru wa kenywa njohi ndari ona ciri niki kiagiria gukorwo gigiku niki na kani hatuikaga uru wa mbere ri ni mawatho reke tuge atiriri gwa kahinda karaihu muno industry no ito ya mathako ma ngerekano ri ndikiretwo iyo ereirwo ni thirikari na njira iria yagiriire kana magenda kumenya kumioya na kini
no nitue gucokia ngatho tondu ru kwambiriria mwako ucio urathirire iyo ni agenda imwe hari agenda iria inya cikirito ni thirikari mawatho ngiugiari horo wa mawatho ri ni kuona ati bururi wa Nigeria ugukora ati content ira iroima na nja ri iri ikoragwo ikirirwo ikiro cia iguru muno nginya andu aria mekuma kona hatire vata ukire content ya kuma nanja kana na thenema cia kuma nanja cio ni Nigeria kava o methodekere ciao maso kama akoro ni mari na support ya thirikari ugakora thirikari ya Nigeria ni ikirite gikundi kia besha kana fund iria mathiaga makagira besha cia guthondeka thenema magacoka magacokia magacoka o mundu agaitiwo na kiria kogwa mena support nene muno ya thirikari mawatho nyinge ma makurubuya actors una mama akoro ni marumu tondu ni ugukora nduri hindi ungita muthaki thini wa set yaku ucoke gutuike ukumuriha kana mu mistito ryo kwenda ni hari mawatho maria mekirirwo ni marumagirirwo na mekirirwo ni thirikari ona uria ukuma na jam reke nguhe akwa muhiano ni ugukora thiku ici ni ugukora ndu makiuga cost ya production ni iguru kogwo kafa thiga gure kibidi kia dora magana meri kana ngomborithie tondu atigukigura makigura ni gukomborithia ha dora magana meri na wakomborithia ha dora magana meri dora magana meri ni ciringi ngiri magana maigana ni ciringi ngiri 20 cia Kenya ngiri 20 one tigire ha muthaki umwe angikorwo ni ukwenda kibidi kiega ile ironekana TV ni tikuga tutire na stories kogwo kihonia ni thirikari irumie mawatho thirikari irumie mawatho no na ithuo na ithuo ri reke andu ni matigaye hinde ciothe kuga ni thirikari ona ithuo na ithuo twi ta actors ri ona ithuo tugituke serious ini gutuka serious na jireno wona umuthi gukorwo wi professional itiga gutuka ati ni kaundu ugwo gucokagira riria maundu mahingisa na mweno muni kutengagirira kana wina kaundu kangiureka kogwo angikorwo ni ugwo urenda gwika ugatuika no karumia ini kiroto gya kuni kiriko kiroto gya kwa ni kya kutigirira ati industry ino ni atherema tume haria twambiririe mundu ari hago ciringi magana meri thutha wa mieri iri no ugakora ati mundu ni akuhota gwi sustain tugikinyira Nigeria ri ni ningikorwo hurukite ingiuga atiriri ni ma ti haria twambiririe ni twathondeka na ni twakinyaniria haria tufati gukorwo tugikinyaniria kiu nikyo kingikorwo ni makinya mari kuwitiire maria makinyuketio thini wa industry ino no joke gatho juge atiriri ati ti hoto haria twambiririe ti hoto ri umuthi uyu nitukinyuketie makinya na ko ti maingiri nitukinyuketie makinya gukorwo twina kiama ta prisk kiria kirarumbuya rights cia actors kuria magithi gukoleko kuoero royalties ciao makari at the end of the year ni unikinya tene gutiari ona artist kumenya mawatho maria mekuo na thirikari thi ni ndirona thaici ina ninageria muno ku make sure ati mawatho ta ruo na bunge kwina copyright bill na iyo ni gwika ati ni kuhota kurumbuya ona actors ugo ni turona ita ni ikinya on the positive direction. Risk mudo muthaki akienda guka kana ni nyumu makoraga ika ni yo mokaga. Risk mudo akienda guka ngiuka ku. Tukoraga jumuiya place, Lenana Road, building number 1 second floor. Niki mumekagira. Wira witu haswa ni ku collect royalties as in rekenya be dauri explain. Royalties ri nye data muthaki ingithaka ri na ni hoga clip kara ka video ge kuonanitie. Gure huo besa iria no ndwa gukorwo the screen ni appearance no thutha ucio ri kibidi kiu ni gucoka kionanio na kionanio na kionanio na aria maronania ri either menderie kundu kungi na kungi ni megukorwo mena ki na besa besa icio itingikinyira muthaki itingikinyira muthaki tondu tutingikirunga na ithuthe haha tukite gwitia besa iri ku ru no muhaka watho ugite wa copyright act ugite ati mugathie muke register we CMO ni collective management organization na PRISC nimwe ya kungania besha ru acio nio megucoka moke ni tuge ni taguku kwanyu moiga atiriri Irene athakire kibidi kena gethaka kibidi na kagetha kana mwena ibidi ciciothe taarifa ya mufati kuri handayo nino mukariha ru besha ciciongania ri nicio cicoka guthi ku distribute ro athaki niguo ndirenda ukorwo kiaririe ni kurikiriria turarikiriria ndenda ukorwo kiaririe mundu kuri mundu enda andu aingi ni makorwo makenda gutuika athaki mundu angiambia
reke njuge wa mbere nene ni wambe wicuranie na he gitumkira ingiuga mundu ecuranie ni gukorwo onawe omuthi uyu itanaba tukirikiriria onawe omuthi uyu ri ndwambiriria hau wambiriria na hena maundu maria ucemanitie namo makoretwo ni ugakora ni maritu no komiriria kogwo wambiriria mundu ni atiriri ni witikirita ati ni ukumiriria I makinya maria mundu angeya ni atiriri wambere wambe umenye thini wa industry no ri kana anga urenda gutuika muthakiri urenda gutuika muthaki uriku urenda gutuika we hindi ciothe urikoragwo uronekana we boss u maintain line iyo angikorwo urenda gutuikaga mutumia wa kaida wa muci u maintain line iyo kiheo kiria wina kio thini waku ri nikiriku no uhote kumemerekia migambo ya nituge makavira maki wimenye kumanagia na hau ri nigukoragwo na indo citagwo auditions maingi ungigwa kwina audition thie ugerie ona waga kuo hindi iyo ndugakue ngoro coka nengi tondu nduwi ni ha mwathani akuhingurire kanya gagutuika ati niugutuika thiini wa industry na wona ningi watuika ni watonya thiini wa industry ri heana itio na utuike consistent auditions muno muno ikoragwo thieta kana ikoragwo ku production houses ni ciaingihire kana nyumba iria citabanagia maundu ma uthaki kana mathako maya mangerekano ni ciaingihire riu koguo ni gukoragwo ni gukora kwina kiamataruru Kenya Actors Guild ni gukora kwina Facebook page nyingi no gukorwo wi active ukamenya ni hairetanwo ni hairetanwo ungikorwo wi wa group icio ri ni ukumenya ni kuiretanirwo niguo kiugo kia mwisho kuri mwiroreri ukuite ngoro kuri na mwanake mwiretu mutumia maraigwa matingihota guthii kinya ringi ona rimwe wanaumiriria maundu maingi no kangangana ungimera atia camera ini ino uria ningi mwira ni atiriri ati gweterera ti kuinaina na no muhaka ugakoragwo wi na mwihoko na matanya ma kumenya ati hena rucio na rucio rwagiriru na kwaga gukua ngoro ri no kuo kungituma utuike na maumirira kana na umithio mwega niguo thengio muno Irene Kariuki ni ndu wa guka ni join tugukorwo tukigia na kamweke kangi gakwararaniria maundu maingi megi athaki ihoto ciao na kiria mwikaga Prisk ngai wa moyo kurathime amen thengio muno tumana Irene Kariuki ni ni director wa mithako ni muthaki na ni agitwira umagiririe tondu no nginya wambiririe tiga kwenda kwambiririe kuria iguru andu mabagiririe haha thi o ikinya rimwe na muthenya nake ngai akarathima wira wa moko maku ndakwira ndugathikiririe ndu ni oigwa ni eri ndakathi kuruta wira ararihwo pesha nini tondu kirathi giake ni kiiguru muno no ndamenyete atiriri hau niho kirathimo giaku giake gikuma tiga guthikiriria andu ikori ure urona ni wega bata ndukahetirie mundu na ndukahetirie ngai wi wa bata muno makiria no tugutonga ndugathi haraya ni turacokereria